Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kirererie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩgĩrĩire, muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai muoyo wa ma, gĩkĩo kĩheo gĩake, kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahejaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ĩngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmagemeire Jehova makĩoya Ngai nyeni, Ngai ona ũguo akĩrakara
matiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu yoero na thĩnjĩri-Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩthagathage, gũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa Roho ũkirie gũthira. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ya igaya kagaya ruo. Arĩa atheru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũhukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori. Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici,
matawa manyu mũtikahorie. Mwathani nĩoigire ndagatiga wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ, nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Turekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona ũtũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna, as long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2. Arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na nĩmenyereirwo nĩ Ngai. Ũtugi wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩakwa na thayũ wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩakwa na gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrĩ igũrũ rĩakwa. We watinda atĩa kũrĩa watinda, nĩhonoketio nĩ Jesu Kristo na nĩkĩo anjĩhokera gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, nĩgetha twaranĩrie niĩ nawe, tũcokanĩrie wega, twenyũranĩre ngoro, twarie kiugo kĩa Mwathani na nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Mwathani aro ngakena nĩ kũmenya nĩ gũthurwo thurĩtwo, nĩ kwamũrwo nyamũrĩtwo, nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo. Mwĩto nĩ ũrĩruo, gũthurwo nĩ kũrĩruo, Bwana asifiwe sana. Ona ũtungata no ũrĩruo, no nĩ tondũ wa hinya wa thakame ya Jesu Kristo nĩkĩo we ũmĩrĩirie na niĩ ngomĩrĩria na tũgatũngana nĩgetha twaranĩrie, tũhoe hamwe, twĩtĩkie hamwe, tũmanĩrĩrie hamwe, twĩtie hinya hamwe na tũigue tũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩ karibu sana nĩgetha twambĩrĩrie na mahoya na nĩgetha tũrie rũtha na twĩre Ngai etĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha. Thĩ ĩno nĩ tũrumĩte, andũ arĩa marĩ aitũ nĩ matũgarũrũkĩte, andũ arĩa Ngai wakwa Mwathani wakwa matũĩ nĩ matuorotete, no we ndũtuorotete, we ndũtũmenete, we ndũtũtiganĩirie. Rĩera rĩrĩ nĩ rĩtũgarũrũkĩte, rĩgaikara ũrĩa rĩkwenda, nĩ ihiũ, kũngĩ nĩ ihehu, no we wĩ Ngai, we ndũgarũrũkĩte. Mwathani arogocwo. Ũguo tũgĩe na ũndũ mwega wa kwambararia Ngai, wa kũgoca Ngai, wa kwanĩrĩra na tuge Jesu nĩ mũthamaki. Mwathani arogocwo. Na ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega na wĩna hinya igũrũ ritũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtũgĩria we Ngai wa igũrũ, we mwene thayũ na we mwene hinya na mwene ũhoti. Wĩ Ngai, nĩ ngwendete Jesu kĩgongona gĩtheru, no ndihotaga gwĩka o wega mũtheri. Ũguo thĩno nĩ njũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ, arata nĩ manjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ, andũ aitũ nĩ manjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ, no we wĩ Ngai.
ni undu uria njui ni ati wi Ngai. Undu uria nguga hwaini wa muthenya wa umuthi ni ati wi Ngai. Nducenjagia, ndugarurukaga, na ni uikarire gite gya uthamaki. Wi Ngai mwagiriru, na wi Ngai muthingu, na wi Ngai muiguatha, na wi Ngai utacenjagia, na Ngai utagarurukaga. Wi Ngai urutaga wira na hiũ iria nduhu, na hiũ iria njugi. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ni ukoragwo gicimenya. Ngai muthinjiri wa thinjiri urutaga wira na ithui ni tondu wa wonje na mawathe maitu. Uhuthagira na ukahuthira thuria na atumia na anake na iritu ni tondu ni umendete. Ni ndakwinyihiria muno Ngai wa iguru, ni ndakugoca muno mwene thayu, ni ndakunenehia muno mwene gikeno. We uyuritwo ni utugi na tha, ni ndakuinamirira na ndoiga wi mutheru. Ngai wakwa, muthamaki wa thamaki, thamakira ngoro ino yakwa na meciria makwa, thamakira mwiri uyu wakwa. Ngai ni uri hinya na ni uri utugi munene, na ni uri utorania munene. Tutoranirie twi kigongona-ini giki kia mahoya ma hwaini. Ithuĩ twatinda kundu gutiganite na tutineka maundu mega moiki. Uguo ni twahera mawihia na mawaganu maitu, na tugikwira ni thengiũ ni tondu wa cikaro iria ciothe twatinda Ngai kigongona kia mo tutongoretie, no turiithitie, no tumenyereire. No ni watwihokera ithaa riri kunyiha muno, gukwambararia muno, gukunenehia muno, na gukwira ni wagiriire. Ni thengiũ ni tondu ni uhotanite ngoro-ini citu, ni uhotanite meciria-ini maitu. Ngai wakwa, mwathani wakwa, tutire ha tugietha ngumo kana igweta, tutire ha tugietha gya kuria kana gya kunyua. Twi haha tukinenehia ritwa riaku na tukiuga ni itheru. Muthamaki wa thamaki, tutire haha kuonania uria turi ugi, tutire haha kuonania ni amena hinya na ni amena uhoti. We wi Ngai mwagiriru maundu-ini mothe, wi Ngai mwihokeku maundu-ini mothe. Ni twatinda biacara-ini citu na mawira-ini maitu, angi ni twatinda micii-ini itu na turi o thiini wa micii-ini itu, na ni tuonete utorania waku. Wi Ngai hamwe na ithuĩ. Tweiga hari we Jehova Jire, kuria kuhana ta gutari njira tuma njira, kuria Ngai kigongona kia makuogomete kurungarie, kuria kuhinyaru gwikire hinya ni tondu ni uri uhoti, kuria kuharaganu cokaniriria ni tondu niwe mwene wira. Ndeiga hari we Ngai ngikwira uhuthire ta kindu giaku kia wira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ni thengiũ roho wa ugi, roho wa umenyo, roho wa utauku. Ni watwariithie tukiambiriria mwaka uyu, na ngira ndungata ici cia thuri na atumia na anake na iritu twitie roho wa ugi na roho wa umenyo na roho wa utauku. Ngai na niguo wikite. Ni utuhete ugi, ni utuhete umenyo, na ni utuhete utauku. Iyo niyo yari ndumiriri yakwa, na niguo wari mugambo wakwa. Ni tucoketie ngatho ni tondu ni utuhete ugi uria wa ma, ni uhete ugi uria wa ma. Ritwa riaku rirotugira. Ndaguthaithire ngikwira uhe andu aya ugi uria wa ma, na ugi uria wa ma umanaga na kuri we. Ugi uria wa ma niwe urekagiriria, ugi uria wa ma niwe uheanaga. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno. Ona riu no nguthii na mbere na guthingiriria matu-ini makwa na matu-ini ma thuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Utuhe ugi uria wa ma uria umanaga na kuri we. Utuhe umenyo uria wa ma uria umanaga na kuri we. Ugi wa ma ni kiugo giaku kugerera roho-ini waku mutheru. Ni thengiũ Jesu kigongona githeru. Wi Ngai mwagiriru, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Oh, hallelujah. Jehovah no hotagwo
munene waita niwe ndehokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mburu ibara nduira mbareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera Ugacihura igacikimanero nendu manene munene waita niwe ndehokera Mwathani arogocwo muno
Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na hinya na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Thayũ wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Bwana asifiwe sana. Watinda atĩa mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai witũ? Niĩ harĩa ndatinda nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda marĩa manyinyi Ngai anjĩhokera kũingĩra njatha-inĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa twarĩtie nao. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ wega nĩ tondũ kũhonoka na kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani nĩ ũndũ wĩ Ngai nĩ mũno, nĩ ũndũ mwega na nĩ ũndũ wa kũgocerwo Ngai. Na ũmũthĩ nĩ ngenetio nĩ Ngai mũno, nĩ tondũ wĩra ũrĩa tinda akĩruta nĩ mũnene na nĩ wĩra mũingĩ, na andũ arĩa mahonoka nĩ andũ arĩa metagwo andũ matarĩ a kawaida. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ a kawaida. Ũmũthĩ andũ ana arĩa mahonoka nĩ andũ matarĩ a kawaida, na niĩ ndiĩyugithagia na ndikobagio ũndũ kuma harĩ mũndũ. Nĩ ngoragwo na ũndũ wa kuga, nĩ ngoragwo na ũndũ ndeithĩtio nĩ Roho wa Ngai, nĩ ngoragwo na ũndũ ndĩratongorio nĩ Roho ũrĩa Mũtheru. Na ũngĩona andũ a ikundi itiganĩte, ikundi itarĩ njĩtĩkĩrie nĩ watho, makiumbũra na makiuga Jesu nĩ mwathani, atĩ tondũ nĩ mathikagĩrĩria program ya mahoya ma hwaĩ-inĩ, nĩ mathikagĩrĩria program ya mahoya ma rũcinĩ, ũndũ ũcio ũgatũma ndĩnyihĩrie Ngai mũno. Mwathani arogocwo. Na niĩ hau nĩho ndutagĩra ũira, ngoiga Jesu nĩ mwathani, na nĩ ndatinda menyereirwo. Ndoiga atumia nĩ mohoretwo. Bwana asifiwe sana. Ndoiga atumia mathĩnjagwo matinathĩnjwo, makoragwo mohoretwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai nĩ arĩ tha. Ndoiga andũ moima maingĩre thieta matinaingĩra thieta, ũndũ ũcio ũkoragwo wĩho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndibĩkaga calls na ndibĩkaga ciugo cia kwĩra andũ. Ndiethagĩrĩra mũgambo wa kwaria, njaragia ũndũ ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai andeithĩtie ndagĩka-inĩ ĩyo. Ciama ikĩringĩka ciringĩkaga tondũ nĩ Ngai. Kũhonokanagio tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩngenire mũno nĩ mũirĩtu ũmwe ũndũmĩire message tondũ anjĩrire nĩ mũirĩtu. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Akĩhe ũhoro wa ruo rũrĩa agereire. Nĩ nyingĩ message andũ aitũ na muona ngĩmĩetha rĩ, anga ingĩ ndiramenya ũrĩa tũrĩkaga. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndutaga ũira wa ũndũ ũrĩa wĩho. Niĩ ndithikagĩrĩria andũ ũrĩa maroiga njuge guo. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ mũhunjia wa gũturĩinia andũ mahũgũre kanua, kana mahũgũre matũ. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai wĩkaga. Ngai ũteithagia andũ ake. Ngai hoyaga na akaigua. Ona ũhũthũ wakwa na maonje makwa Ngai nĩ anjiguaga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tũtigũtinda tũkĩmĩetha. Ndĩrĩ ũhoro. Bwana asifiwe sana. Nĩ njetereire Ngai ũrĩa aheanaga ũhoro wake egocithie Ngai.
inyue ni murathimitwo ni Ngai tondu ni ndimurathimite na mutiethira. Bwana asifiwe sana. Na ni mukuririkana hindi mwe ndamugweteire ngimwira Ngai anjaririe uhoro wa iburi, na ngikwira ni kuri menja ya iburi, no ti iburi ria ndanengeretwo ni iritu muno na ni riarie muno nginya ona nie ni ria ndoragia na kwari rucini ngwiciria no muririkane. Bwana asifiwe sana. Na ni wega ariu na ari ithe witu guthikagiriria ndumiriri ya Ngai. Ndumiriri cia andu cie cama muno, no ndumiriri ya Ngai iguoya. Ndie kuhe thiri ciothe cia ndumiriri cia Ngai tondu ndicioi. Bwana asifiwe sana. Josephine Wanjoiga, yes, I remember. Ngai witu ni mwihokeku. Ngimwira ni ndona ari ithe witu kirai tuhoe. Pastor umwe na ndia muhithire ndamwirire ni wakwa ni ria njethie akirugira andu nyama. Riria ndi maru-ini ngithaithana we ni nyama ararugira andu na ngimwira can you remember. Ugo niguo mundu oragia Josephine Wanjoya. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Waigua menya gitumi kia uigue, wona ukamenya gitumi kia wone. Bwana asifiwe sana. O inyue no inyue nderire. By the way, ni ndiri andu angi ndwaragira iroto mandaurire ni inyue. Ndiri arata angi akwa. O uguo noguo nawe ukoretwo wi murata wakwa to turi arata Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ngimwira ukirai tuhoe. Ukirai tuhoe. Kwiruga riraruguo. Bwana asifiwe sana. Tondu Ngai ni aragia. Kwinyunguhagire na ni iruga ria nyama. Na inyuĩ no inyuĩ mwandaũrĩire mũkĩnjũĩra atĩrĩrĩ mwanjĩrire atĩ tandirikaniai. Nĩ wega kũririkanaga maũndũ marĩa ndaria marũrũ. Nĩ wega kũririkanaga maũndũ marĩa ndaria mega. Nĩ wega kũririkanaga maũndũ marĩa ndaria marĩ morathi na ũnabii. Nĩ wega kũririkanaga maũndũ marĩa ndaria marĩ ma cioneki na iroto. Bwana asifiwe sana. Ni wega kuririkanaga maundu maria ndariria meciria maku. Na ni wega kuririkanaga maundu maria ndariria ngoro yaku ona mwiri waku. Bwana asifiwe sana. Tondu Ngai ndahithaga andu ake ndundu. Mutikoime laini-ini ya Ngai. Mutikoime njira-ini cia Ngai. Mwathani arogocwo. Mutikoime reri-ini ariu na ari ithe witu. Na niguo ndamwirire tutikoime reri-ini. Tutikoime njira-ini cia Ngai ariu na ari ithe witu. Ngimwira maburi ni maingi no ndina ni iritu muno. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Hinya na wathani uria Ngai ahete ndahete ni tondu wa nyumba itu. Ndahete ni tondu wa guciarwo wega. Ndahete ni tondu wa igweta. Ndahete ni tondu wa ngumo. Ndirerimwo ni mutumia umwe uromireirie ngoro yakwa muno tukiaria kiugo kia Ngai. Aranjira niwe turorete. Niwe turuthiriirie.
niwe twetereire tuigue. Ndiramwira ni mukuigua, ni mukuona na ni mugutaukwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni mukuigua, ni mukuona, ndirahuthirire ni ithatu kwanja capital N letter. Ni mukuigua, ni mukuona na ni mugutaukwo ni Ngai. Hindi ri ugakorwo giciria gwi thayo gutiri thayo. Riri ugakorwo giciria gwi gikeno, ariu na ari ithe witu gutiri gikeno. No gukena na kurathimwo niwe, tondu ndiri undu ngoragwo nguhithite ndundu. Niwe utameditataga maundu mamwe ma maria twaragia. Niwe utwikite mundu wa kiriganiro, na kiriganiro ni ugwati. Turagia ikiririkano. Bwana asifiwe sana. Niwe utwikite mundu wa kwaga gatinie. Niwe utari na ma no ri urenda kana no ri ureka. No wagia na ma no ri ureka no ri uroiga. Iguru litikwagararaga. Sira wa iguru ndwagararire gaturume keriri gaturume ka Ngai. Gukiuranio no guthie ahurane na ndamathi eyo. Orotani atuisira matiagararire na matiathengirie maitho mao kuri gaturume ka Ngai. Jesu Kristo muru wa Ngai uria wa iguru muno. Bwana asifiwe sana. Ni andu agima jarageria. Ni andu agima ndungatagira. Ni andu mewendo muingi muno wa Ngai jarageria na magathikiriria mugambo wa Ngai. Ndakora muthuri umwe njatha-ini anjira anjetereire mathaa maingi muno kuma rucini. Wa munoro ukaigua thana kairitu gake. Na ndakora Naomi hau amunyitete ugeni wega muno. Naomi Kimuhu niwe ukoragwo kuria njatha-ini. Na thimu nyingi ndari ndukage guka, no guka ni nguka. Ona ndacererwo no ndiuka ni tondu wa ngoro iyo. Ni koragwo ndikigerania-ini wira-ini wa Ngai na ngaga gutaukwo. Ni ukoragwo wi kigerania-ini wira-ini wa Ngai no kaga gutaukwo. No rekei tutaukagwo ni kigeranio kia Ngai na tutaukagwo ni ugi wa Ngai no menyo wa Ngai na tukahituka kigeranio kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu kigeranio kia Ngai ni kiega kuhituka. Wega wa Ngai ukuigane muru na moro wa ithe witu. Utugi wa Ngai ukuigane na hinya wa Ngai ukorwo ri iguru riaku. Utorania wa Ngai ukuigane na kiugo kia Ngai gigutongoria maundu-ini mothe. Ndiri fifa ingienda kuri andu, fifa iria ngienda ni ya kuma kuri Ngai tondu ndithiraga. Ndicenjagia na ndigarurukaga. Ngai uria twaragia uhoro wake ndokagiriria giti giake gia uthamaki aturite muthamaki. Ndokagiriria giti giake gia tha aturite Ngai. Ngai uyu ndokagiriria giti giake gia uthingu. Ithuĩ nĩ ithuĩ tumaga ũthingu-inĩ tũgeka maũndũ mataramenyeka ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Mwathani arogocwo. Rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai no rũgame wega mũgambo-inĩ wa Ngai. No rũgame wega njĩra-inĩ cia Ngai ũtegwĩtigĩra na ũtekũmaka nĩ tondũ Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai. Ngai uria tuhoyaga ni Ngai. Mwathani arogocwo. Gatagati-ini ka muikarire uria uraikara, ikara ugitungataga Ngai, ikara ugithikagiriria Ngai, ikara ugiathikagira Ngai tondu Ngai ni Ngai.
na ndukanaingire ũtungata-inĩ wa Ngai wĩcirie nĩ hĩndĩ wa tonga, wĩcirie nĩ hĩndĩ wagĩa igweta, wĩcirie nĩ hĩndĩ wagĩa ngumo na gĩtĩo cia thĩ tũcitigĩte ũbatitho-inĩ wa Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Na ũbatitho wa Roho Mũtheru ndũrĩ andũ aingĩ, hau ũnyite na ũrũmie na ũmerie. Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ na nĩ arĩ ũhoti, na Ngai witũ nĩ mũtorania. Ngai ũyũ ũtoranagia agũtoranĩrie maũndũ maku mothe. Ngai ũyũ ũtoranagia agũtoranĩrie biacara-inĩ ciaku. Ngai ũyũ ũtoranagia agũtoranĩrie mũciĩ-inĩ waku. Ngai ũyũ ũtoranagia agũtoranĩrie wĩra-inĩ ũrĩa ũrutaga. No ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai akwĩhokeire, Ngai ũyũ arogũtoranĩria tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Niĩ ngwĩraga ti niĩ ngũthurĩte ũkorwo wĩ hau, nĩ igũrũ rĩgũthurĩte ũkorwo wĩ hau. Nĩ Ngai ũkwamũrĩte ũkorwo wĩ hau, nĩgetha tũmanĩrĩrie, twĩkĩrane hinya mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na tũgoce Ngai wa igũrũ hamwe. Mwathani arogocwo. Batie kũhe anointing ĩyo yaku gĩtĩo ĩyo ya ũkirĩrĩria, tondũ ũcio nĩ ũkirĩrĩria. Na wĩ mwĩte we, na wĩ mũthure, na wĩ mwamũre. Mũndũ mũthure akoragwo ahana atĩa na mũndũ mwamũre akoragwo ahana atĩa? Bwana asifiwe sana. Paulo akĩarĩria andũ thutha wa thĩna mũnene mũno iria-inĩ, thutha wa ruo rũnene na heho nene iria-inĩ, akĩmera akiuga andũ aya matikora aya, no merikabu nĩ ikora tondũ nĩ indo cia thĩ. Ngoro ici itikora tondũ nĩ nyamũre na nĩ thure nĩ Ngai. Na nĩ rũgendo rwĩ ruo na rũgendo rwĩ thĩna. Moimĩra iria-inĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga gĩthiĩ, magĩa kĩa mwaki agĩthiĩ gwetha tũkũ. Acenjia itũũra rĩu nĩ mamenyete atĩ itũũra rĩu nĩ rĩrĩ nduĩra na nĩ rĩrĩ nyoka ĩrĩa thathamaga. Si mnaonanga kuna mahali kwingi kuna kuanga na nyoka la kijiji. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũĩkaine ũgo ũrĩa wĩ thĩinĩ wa itũũra rĩu, na nĩ kũrĩ ũgo ũkoragwo hana ta wĩ mũhonoku no ti mũhonoku. Nĩ kũrĩ ũgo ũkoragwo hana tarĩ wa Ngai na ti wa Ngai. No ũkoragwo wetereire we ũthire, na nĩ ũrutaga ũira, no koiga gũtirĩ mũndũ ũngĩrũmwo nĩ nduĩra atũre muoyo. Athiĩ kũngania tũkũ, acenji acio tondũ nĩguo Biblia metaga, arũmwo nĩ nduĩra guoko na nĩ makĩtie mwaki. Bwana asifiwe sana. Makiuga ũyũ nĩ egũkua, aga gũkua ingĩ makiuga nĩ mũrogi. Bwana asifiwe sana. Ndona Mũguti Stephen yoiga nyoka la saba. Bwana asifiwe sana. Joka la kijiji, nyoka la kijiji. Kiswahili sanifu ni gani, watu wa Mungu? Ni joka la kijiji ama ni nyoka la kijiji? Ni joka la saba ama ni nyoka la saba? Ni mũkũndeithĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Magĩeterera mũrũ wa ithe witũ Paulo athire, tondũ nĩ arũmirwo nĩ nyoka, tondũ nĩ arũmirwo nĩ nduĩra, ameribaribĩire mwaki-inĩ ũguo. Magĩeterera aringĩke, mang'ethetie, maikarithie ũguo mang'ethia.
Bwana asifiwe sana. Maikarire uguo. Guku mundu angirumwo ni nyoka ni gukua kuaga. Guku mundu ngirumwo ni ndwira ni gukua kuaga. No Paulo ni amenyaga gikuo gitire thiini wake. Gutura ni kuo gwe thiini wake. Bwana asifiwe sana. Gutira makania moko-ini rumitwo ni ndwira hana atia. Ono ri na ruo Jesu ni mwathani. Bwana asifiwe sana. Gutira makania acenji maroiga atia na guruki. Toni acenji na guruki. Joka ni minyo. Sawa. Nugaga iyo na inyu ndoi mokire thukuru mbere yako. Bwana asifiwe sana. Gutira makania migambo ya wetari ate acenji aya. Thiini wa Paulo gutire na guthira kwina gutura. Thiini wa Paulo kuroimo kiugo kiega gia kuratha na gia gwikira andu hinya. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na no megũthiĩ makĩhonagia andũ, o itũũra no mekumaga roguo magathiĩ makĩhonagia andũ. Magĩkaga maũndũ manene mũno. Magĩikara magegearĩte ũguo Josephine Njogu, maikarire mamakĩte. Ũguo. Acenji, Biblia metaga acenji ũguo nĩ mũndũ ngĩĩgu. Niki mũndũ ngĩrora ũguo wĩcirie nĩ kiugo, no nĩ gĩkĩĩgu mũno. Ũhonokio ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Paulo wale mugitire na wale muriire warangagirwo gukira muthamaki akirangirwo ni bodyguard. Bwana asifiwe sana. Ugu acenji magegearite hau mesiriti muroithe itu Paulo ni aguthira agikorwo ni hindi arongerereka hinya, agikorwo ni hindi araria muno, ona da noticire hari arumwo ni nyoka tondu thumu wa ndwira, thumu wa nyoka uninaga eneo no ti andũ arĩa Ngai athurĩte. Rĩmwe nĩ ndathire handũ Embu, nyoka ĩkĩonekana nene mũno, ngĩrwo ndĩngĩkũrũma ĩno ũtarĩ mũroge. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ nĩ tũkũmĩũraga tondũ ithuĩ tũrĩ arogire nĩ gũtũnina. Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arekaga ũgerere maũndũ-inĩ. No ti maũndũ ma gũkũnina we, ti maũndũ ma gũkũgũithia, nĩ maũndũ ma waikara ũguo ũgathikĩrĩria mũndũ waku wa na thĩiniĩ ũkoiga Jesu nĩ mwathani na ũkahumbwo riri mwerũ wa Ngai. Tareke ngwĩre kesa ĩrĩa twĩrĩgĩte 44 ndamwĩrire hingũriai maitho, nĩ mwarĩkia nĩ mwaingĩra kĩgeranio-inĩ. Wa kũhotanĩrwo nĩ Ngai nĩ ekũhotanĩrwo nĩ Ngai. Mathĩna nĩ maingĩ marĩa megũtuma thutha, moritũ nĩ maingĩ marĩa megũtuma thutha. Na ngĩmwĩra mũririkane kaburi-inĩ Jehova ndagocagĩrwo kuo. Ũguo tũikare muoyo tũgoce Ngai, ũguo ndingĩmũtũma kaburi-inĩ tondũ nĩngwenda tũgocange Ngai. Mwathani arogocwo. Niĩ ndingĩthiĩ kaburi-inĩ thaa ici tondũ kũu Jehova ndagocagĩrwo, na nĩ arabatara njikarĩre haha njuge Jesu nĩ mwathani. Ũguo arĩa matũmanaga tũburi-inĩ andũ makue mathire, andũ aya matiethira, no merikabu nĩ ĩrĩũra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha, Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Inyuĩ mũtirĩũra, mũrĩ arathime, mũtiethira ona mwarũmwo nĩ nduĩra, no kũmĩribaribĩra mwaki-inĩ ũguo na kwanja ũgathiĩ na mbere na kũruta wĩra. Ũgathiĩ ũgakora mami wa Petro, maandĩko moiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ arwarĩte mũrimũ wa kũhiũha mwĩrĩ na kũharwo gatema. Bwana asifiwe sana. Katiguo maandĩko moigaga agokĩra tu agakĩhoerwo nĩ endwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro.
he rwimbo rungenagia muno rumwe rwa iria nyinite na nĩ rungenagia muno. Gĩana hinya ũmĩrĩrie. Tareke twĩkĩrĩrwo rwimbo rũu nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio hinya, rwĩkĩrwo Theophilus TV na rwĩkĩrwo Theophilus online, nĩ tondũ wa andũ arĩa meĩtaga online members. Special dedication from your bishop. Bwana asifiwe sana. No nyano ndagĩka practice. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ ũndũ wa gũka na kũu kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Hallelujah. Nditigithĩirie na kaĩ ndĩkuona ndĩ mũkinyu ĩ, tarĩu nĩ ithuĩ tũrathikĩrĩria wĩ kũu, rĩu mwendaga ũrathi ũrĩkũ ũngĩ. Haya, twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro. Waga kũũmĩrĩria ngoro nĩ haku, na nĩ special dedication to all online members, honorable members arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro. Bwana asifiwe sana. Twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu Jesu Gateru. Gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gaturume, ngorwete gwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana garũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie. Gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngorwete gwĩtigĩra. Hallelujah. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro. Ũiyũrĩtwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai, na ngoro ĩno ndĩgetigĩre, ngoro ĩno ndĩkagĩe na mathangania. Mwathani arogocwo. Nĩguo mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani aroiga. Na rwĩmbo rũu ti niĩ ndatungĩte,
ndiruinite kuma rwimbo-ini rwa kiroho. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. No mũthĩ nĩ nyumagare ndorete itũra rĩa Moro no ndinahota. Ũguo harĩa athuri mekũnjetereire itũra rĩa Moro kũrĩa andũ tũgũthiaga nao ndinahota, nĩ ndĩracenjirie maũndũ. Na tondũ no ngũbanga rĩngĩ ihinda rĩakinya no ngũka. Ngai witũ nĩ aguragia mĩtego ĩrĩa ĩigĩtwo mbere. Ngai witũ nĩ aguragia marima marĩa menjetwo mbere. Ngai witũ nĩ aguragia wega no tugi ũrĩa wĩ mbere kana ũru ũrĩa wĩ mbere. Na wĩ mũndũ wa Ngai ũngĩarĩrio wĩrwo abotige thikĩrĩria. Wĩ mũndũ wa Ngai ũngĩarĩrio wĩrwo eterera. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo andũ arĩa othe mekũnjetereire thĩinĩ wa itũra rĩa Moro na mũthuri mũrata wakwa Jakubu etagwo tandũmĩra rĩtwa rĩaku nĩ rĩrariganĩra baba witũ. Mũtikaigue mwĩna thĩna, nĩ ndĩroka nditĩrĩte. Haleluya. Nĩ atũmwo 8 ndona twaheo nĩ Mũguti Stephen. Na nĩ atũmwo atũmwo 28 ni hakiri ciakwa ciuma atũmwo 8 no nĩ weka wega nĩ kũnũnga Stephen Mũguti tondũ ũhoro ũcio ko nĩ ngũwethaga ingĩawetha atũmwo 8 nĩguo na nĩ atũmwo no ingĩgĩthiĩ ngore ũhoro nĩ wacenjia nĩ ngũrũga narua. Mwethere wakwa wa kiugo ndũngĩkorwo wĩ mũritũ mũno no hakiri ciakwa ikũnjĩrĩte nĩ atũmwo 8 nikĩrwo na ndoiga nĩ atũmwo 8 no nĩ atũmwo 28. Ngai amũrathime mũraini wa kanana. Ũciria ngũhĩtithanagia ũguo 8 28 na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro. Na ti kuga ndarĩrĩirie gũka itũra rĩaku ndatĩra nĩ ndatigithĩria kũruta wĩra, nditigithĩirie. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai na nĩ tondũ wa thayũ wa Ngai na nĩ tondũ wa gĩkeno kĩa Ngai nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwambararia Ngai na kũmũgoca mũno. Twĩna hinya mũingĩ na ũũgĩ mũingĩ na ũmenyo mũingĩ tondũ tũrigicĩirio nĩ aira aingĩ. Tũrigicĩirio nĩ aira aingĩ. Aingĩ marute ũira wa ũũru, aingĩ marute ũira wa maheni. Bwana asifiwe sana. Aingĩ makuoheirie njĩra-inĩ nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Rĩrĩa Ngai wakwa njĩrire gĩthirĩ horera nĩ ndĩraprepare andũ othe nginya arĩa tũgũthiana nao na arĩa tũgũkorana na kũu Moro ndĩmatĩrĩtie othe. Na Ngai amũrathime nĩ tondũ andũ me thĩinĩ wa roho nĩ ma-understandaga narua na nĩ manyitaga narua. Na ndikwagĩte kwĩharĩria ariũ na arĩa witũ na nĩkĩo itekũingĩrĩte rũcinĩ. Ngũingĩraga tondũ nĩ ndĩrathiĩ. Ngwagaga kũingĩra tondũ nĩ ndĩrathiĩ. Ndigathiĩ ngĩcũngaga na bara. No igũrũ rĩehiũria. Nĩ wona njĩra ĩno tiga kũmĩgerera. Nĩ wona haha cenjia. Nĩ wona haha garũrĩra. Niĩ ndĩkĩrĩ ũũ, niĩ njathĩkagĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ niĩ ngũkinyia ihinda. Nĩ niĩ ngũgũtũma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mũthuri ũmwe ahũra thimũ anjĩra kĩndũ gĩthaa gĩa thaa 1 ndinakuona thabarĩ-inĩ. Ta wĩtigĩre roho wa Ngai ndũrĩ thabarĩ-inĩ. Ndigũkũhũthĩra kiugo kĩrĩa kĩhũthagĩrwo nĩ thĩ atĩ ndũkahenie tondũ nĩ njũĩ wĩ mũndũ wa Ngai. Anjĩrire ndona ndũrĩ thabarĩ-inĩ. Ndamwĩra ndirĩ thabarĩ-inĩ mũrũ wa ithe witũ na ũiganĩre nĩ tondũ wa Mwathani. Noguo ngwendaga kũmenya. Reke njokie ngatho kũrĩ Ngai tondũ Ngai nĩ andungatĩte ndũrĩ thabarĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Gũtongorio nĩ roho mũtheru wa Ngai na gũtongorio nĩ gĩtugĩ kĩa mwaki nĩ ũhoro mũritũ. Githĩ ndũigua mũini wa rwĩmbo oigaga atĩ tũkĩario thingu-rĩ twaragia ta ng'ano.
nĩ ng'ano tũheanaga cio thingu. Bwana asifiwe sana. Tukiaria ũtheru rĩ, twaragia na kanua. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai. Hitho ici ciothe mwahitha nĩ ndaciona, ona ndundu icio mwathiĩ nĩ ndaimenya, akorwo nĩ haũgĩ niĩ ndĩ o mbere, nĩ nginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ, tigũi mwarie aria ndeto na tũnua, inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka, mũkĩaria thingu mũwaragia na tũnua, mũkĩaria wendo mũwaragia ta ng'ano. Bwana asifiwe sana. Na nĩjũĩ mũthuri ũcio ndahĩtia nĩ ekũnũnga rwĩmbo, nĩ anũngĩte nyĩmbo nyingĩ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ ngenaga nĩ kũrũngwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So ũguo wanjaga rũcinĩ ndũga-complain. Na nĩnyonire muma namba njega mũno, na rĩrĩa wanjaga ũgakoragwo ũrũgamĩte naniĩ na mahoya, tondũ rĩngĩ ona nĩ njũkĩraga ngaikara ngaigua reke nyambe thikĩrĩrie kuma kũrĩ Ngai, reke nyambe thikĩrĩrie mũgambo kuma kũrĩ ũrĩa wanjĩtire. Ndingĩraga online o ũguo blindly itarĩ mũtũme. Ndiũkaga haha macindano, njũkaga kũrehe kĩrĩa mwene hinya ekĩrĩte thĩinĩ wakwa, na ngĩaga gwĩkĩra nĩ ndĩmwĩraga na kaĩ ũmũthĩ ndĩraigua ndĩ mũkebe mũtheri, hurũka koma, nĩ tũkũmenya nĩ atĩa gũgĩgatuka na gũgĩgakĩa. Bwana asifiwe sana. To mahoya kakakaka njoka nĩ njuku na rwĩmbo kukukukuku bugwĩro ikaga. Bwana asifiwe sana. Na no mũini wa rwĩmbo athina kĩuta tĩ mũroconoka, rũrũ rũtithiagwo nĩ ũrĩa mũndũ ekwenda, rwenda njamba ya mothe ĩrutĩire Ngai, rũrĩ iriga rũkĩoneka nĩ gĩthĩ gĩa thĩ, weng'ania onawe ithano ngũkumbũra, nũcio mwarĩtie nake ũkamũhe oraro, ndundu ĩyo mũraire nayo ndĩngĩtukithia, ngũkumbũra ũthekererwo waga gwĩthara, to mahoya kakakaka njoka nĩ njuku, na rwĩmbo kukuo kuku rũrũgwo mbugwĩro, ũhoro wakinya hau mũmbi maitho mbe, Ngai aheo wĩra wake atire magiri. Bwana asifiwe sana. Ngai aheo wĩra wake atire magiri. Na ithuĩ twakinya hau tondũ nĩ tũkinyĩtie mĩaka ya kũina, twĩna Jane Wanjikũyũ wa Gatũndũ na John Kahĩgi, nĩ tũkinyĩtie mĩaka ĩyo ya kuma 60 gũthiĩ na igũrũ, tũkaina kĩbungo gĩkĩ akũrũ ona ya ethĩ no ĩrũthathiaga te hau, tiga ndaririkana nĩ ngũkwĩra. Bwana asifiwe sana. Eni tũkarũina tũrũgĩte, na ũhoro wakinya hau tũkoiga mũmbi maithwo mbe. Bwana asifiwe sana, tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ila nĩ tũrahutirie hanini ũhoro wa kanitha wa kanana. No rehete mĩaki rĩu ndiĩ ndĩrĩkiugaga atĩa, tondũ nĩ ndĩrakũmwo mũno nĩ andũ, na nĩkĩo ngwĩraga waigua to kũrara kũ hanini ũgathenga mbere ya icembe, ũkareka andũ arĩa manyitĩte mbere mambatie. Gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna nawe, gũtirĩ mũndũ wĩna ũru nawe. Kĩrĩa twĩna ũru nakĩo nĩ mehia na ũhinga na waganu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩngĩ mũndũ akũmagwo nginya ũkamaka, ũgakira ũkerorera, no wekunya ũguo ũkaigua ũrĩ o mũhonoku, no ũkaigua ndũrĩ na thĩna na ndũtete thaha wa ũhonokio, na nĩ ũraigua thaha wa mwĩki naĩ.
Bwana asifiwe sana. Turoigire kanitha ucio niguo tugusummarize naguo. Heragwo akuru ona ya ethi no haleluya. Ona riu tunyitane hamwe tuge akuru na aria ethi no haleluya tugoce Ngai. Ni wega recho sege ni kununga hau niguo ata ndirahitia Ngai akurathime. Akuru na ya ethi no haleluya. Bwana asifiwe sana. Uguo hinya wa gutorania umaga guoko-ini kwa uri uri hoti. Hinya wa gutorania umaga guoko-ini kwa Ngai. Hinya wa gutorania umaga kuri Jesu jaberi urume murui bara njorua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ mũgũkinya hau tulisona inyuĩ mũtirĩ kũraihu. No na inyuĩ mũrĩ akũrũ tondũ rĩrĩ hakĩrĩ mwĩna ũrĩa mũkũrĩire wa kiugo kĩa Ngai. Tũraria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, gũkũrĩrĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai rĩ tũgĩkũrĩrĩire ho. Ngai amũrathime. Nĩ mũkinyĩte, ti nĩho mũrorete nĩho mũkinyangĩte. Hau nĩho mũkinyangĩte na nĩho mũrũgamĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro wa kanitha wa mũciĩ nĩ mũritũ. Tondũ mĩciĩ mĩingĩ ĩragũithio nĩ in-laws. Mĩciĩ mĩingĩ ĩragũithio nĩ sisters-in-law, brothers-in-law, mothers-in-law, mĩena yothe. Na tũraria tũroiga aciari matigane na ciana. Tondũ ikuũ iria irĩ kuo he mũthuri twaririe nake mũno anjĩra nĩ aragĩire na that revelation ciahandĩtwo tene. Ũguo nĩ kũmera iramera. Ũguo nĩ tũbatiĩ nĩ kũgĩa na ũndũ kũngĩkwo. Na nĩkĩo tũrathomire ũhoro wa kũrenga rũrĩra. Nĩ kũrĩ mĩario tũbatiĩ kũrenga rũrĩra yarĩtio. Na nĩyo ĩramera ĩnjũragano thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ya anake na airĩtu. Nĩ kũrĩ mĩario yarĩtio ya ruo nĩ aciari aitũ. Mĩgambo ĩyo ĩ rĩera-inĩ nĩyo ĩratũhĩta tũkaingĩrwo nĩ roho wa marakara. Ũkona mũthuri nĩoya banga atema mũtumia na atemanga mwana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na arĩa ithe witũ. Tondũ mĩgambo ĩno no nginya ĩtome na no nginya ĩharagane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ Ngai. Na nĩ kũrĩ na ũndũ ũkũmenyekana, nĩ kũrĩ na ũndũ ũkũiguo. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Nĩ kũrĩ na ũndũ ũkũmenyekana, nĩ kũrĩ na ũndũ ũkũiguo. No gatagatĩ-inĩ ka mĩciĩ mĩthĩ gĩkuũ nĩ tũkũregana nakĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Gatagatĩ-inĩ ga aciari kuga ciana ciao itikũgiwo atĩ tondũ mũirĩtu ũcio ndarĩ na PhD, mũirĩtu ũcio ndarĩ na masters, ndũkũhikia mũndũ tarĩ mũthomu. Ũcio nĩ mũgambo wa kũnina na mũgambo wa kũraga na nĩ ũrĩmera. No rĩmera no confirmwo thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Perigamo. Andũ acio manyitithanio ũhiki mathiĩ magakue. Mwathani arogocwo. Mathiĩ makoragane. Tũtirenda kũigua na tũtirenda kwĩrwo na tũtirenda kũmenya. No nginya twenjere mũthingi na no nginya tũmenye ruo rũrũ rumĩte kũ. No nginya tũmenye na tũtaũkwo thĩna ũyũ umĩte kũ. Tondũ kanitha wa mũciĩ nĩ mwanange nĩ Saitani. Ndĩ mũthuri ndibatiĩ kũrũgama kĩgongona-inĩ itaiguithanĩtie na mũka wakwa. Ndĩ mũtumia ndibatiĩ kũrũgama kĩgongona-inĩ itaiguithanĩtie na mũthuri wakwa. Ndĩrahunjia kĩ? Nini nahubiri? Bwana asifiwe sana.
athuri arĩa matathĩkaga nĩ atumia ao na atumia arĩa matathĩkaga nĩ athuri ao matikona Ngai tondũ ngingo ndĩrĩ yakĩra mũtwe. We ũkoragwo kuĩte ũrũrũ wa kũũraga mĩciĩ ya andũ, Ngai arogũkania. We ũkoragwo kuĩte ũrũrũ wa kũũraga wĩ mũciari, mũciĩ wa mũrũguo kana wa mwarĩguo, Ngai arogũkania. Nikĩo kanitha wagĩte ratha, na nikĩo kanitha wagĩte thayũ, na nikĩo kanitha ũraga gĩkeno. Nĩ ũkoraga mũthuri nĩ atigana na mũtumia wake mĩaka 3 mĩaka 2 na magĩcoka nĩ ũndũ kamenya, na kĩrĩa gĩathĩ nake amũkĩra ndũkamenya. Kanitha ũkaga thayũ, kanitha ũkaga thaha. Bwana asifiwe sana. Ngwatanĩro nĩ yagaga thĩinĩ wa mĩciĩ. No ithuĩ tũrathiĩ kũheana ciathĩ ici. Nĩ niĩ ndĩrathiĩ kũrathima gĩathĩ kĩu. Ndaire o maraya-inĩ, ndaire o tharia-inĩ, ndaire o ici-inĩ, ndaire mbara-inĩ nditũ. Ngehaka tũmaguta na ngehumba ndaya. Mũici aragũthoka mwaka oiga ndekwenda. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona kĩa Ngai kĩambagĩrĩria thĩinĩ wa mũciĩ. Mũciĩ gũtarĩ thayũ, ndũrĩ kĩndũ ngĩrathima. Hĩndĩ ĩyo gũtarĩ thayũ kĩrathimĩke. Bwana asifiwe sana. Aciari nĩ mũratũninĩra mĩciĩ, mũigue na mũnyite. Kũrĩ mĩario mwahandĩte na nĩwe roya rũhiũ ĩkoraga kana gatarĩ ndũgekĩte. Mĩario na mĩgambo ĩyo nĩwe roya rũhiũ ĩgatinangia mũtumia ũgũrĩtwo na akaracĩrio, akahika mĩaka 5, akagĩa twana 2. Marakara makoya banga me thĩinĩ wa mũthuri, akoraga mũtumia ũyũ na akoraga mwana ũyũ. Thĩna ũkonekana. Kĩgongona kĩambĩrĩirie gũthahĩra kuma mĩciĩ, tondũ thingu wa mĩciĩ gũtirĩ. Ũthingu wa mĩciĩ gũtirĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ atumia nyinyi mũno ũmũthĩ ũyũ maikaraga thĩ magatara airĩtu ao ũrĩa athuri maikaragwo nao. Nĩ athuri anyinyi mũno maikaraga na ihĩĩ ciao thĩ magatara ũrĩa atumia makĩigagwo kana ũrĩa magĩikaragwo nao. Ũguo tũtireka ndĩ ũmwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Maitho marĩa twĩnamo ti ma wĩra wa Ngai, nĩ makuona mwarĩ wakwa agũrwo nũ na agũrwo kwao, me ngari cigana, me nyũmba cigana cia mahiga. Macio maitho twĩnamo. No maitho motungata tũtirĩ namo thĩinĩ wa mĩciĩ. Maitho ma kũmenya profession ya mũthuri wa mwarĩguo, macio wĩnamo. Atĩ athomete nginya ha mwanake ũcio nĩ engineer, nĩ civil engineer. Ũguo no nĩ wĩra gwa thirikari, na ngĩona wĩra gwa thirikari rĩ, mĩako-inĩ na maũndũ marĩa mangĩ rĩ, mũcara ũrĩa ngĩheo mũnyinyi wa 300, mũtumia kenyita kanua akamenya mwarĩ nĩo njoka, tondũ macio nĩmo maitho marĩa wĩnamo. Ndũrĩ na maica na ndũrĩ na maitho ma mũthingi wa kĩroho. No nĩguo kanitha ũrĩa mũrũrũ mũno gũkĩra marĩa tũthiaga, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũyũ nĩguo kanitha ũrĩa mũrũrũ mũno gũkĩra kanitha ũrĩa tũroiga atĩ maandĩko moiga Ngai ndatũũraga nyũmba iria ciakĩtwo nĩ moko ma andũ. Ngai ndarĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ icio. No thĩinĩ wa kĩhiko, Ngai e thĩinĩ wa kĩhiko. Bwana asifiwe sana. No age gũkorwo thunagogi-inĩ, no thĩinĩ wa kĩhiko akorwo kuo, tondũ Ngai nĩ Ngai. Ũmũthĩ ũyũ no ngĩũria mũirĩtu. Bwana asifiwe sana. Kwamba kũmenya kĩratũ gĩaku nĩ kĩa mbeca cigana, mũcibi nĩ wa mbeca cigana, na kana nĩ ũraspin, ana drive. Una drive gari gani? Una drive gari gani? Unajua niliambia madhi una drive fit. Akaniambia hiyo siyo gari. Ni gari ni ya maguru mana no huyo.
Bwana asifiwe sana. Niĩ rĩ, ona ningĩ spinaga ngari ĩrĩa ndĩ nayo rĩ nĩ ya gũthiĩ ndĩ thĩinĩ wa roho ya magũrũ merĩ ma Ngai, na ngathiĩ ngĩinaga ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho. Bwana asifiwe sana. Thikũ ici wallet nĩ ĩkĩrĩirwo gũkĩra kĩgongona kĩa Ngai, na thikũ ici aciari nĩ mararuta arĩ ao mĩciĩ gwa thuri mangĩhĩtie ta magĩa hinya gũkĩra thuri ao, kana thuri makoima magatiga atumia ao magathiĩ gwĩtũria na airĩtu angĩ nakũu. No tũtiendaga kwĩrwo ũguo, twendaga tũhakĩrĩrwo maguta. Bwana asifiwe sana. Mabaroni ũhakĩrĩrwo wega ndũkore kanitha ũro ũmũthĩ ũgoka rũciũ ũkĩnjĩraga ndadi nĩ ndacoka ndĩnyihĩtie. Owe haya nono Letrisa aroiga atĩ ũthoni wa mwarĩ waku wokĩtwo, ũthoni wa mwarĩ waku wokĩtwo, cenjia ithauti, reke tũcenjie thauti ũrĩa kwaragio. Ũthoni wa mwarĩ waku wokĩtwo nĩ V8 cigana rĩu we? No nire ngari njirũ ciarĩ cigana, ngari ndungu nĩ wacionire? Kwanja rĩrĩa merirwo macoke thutha makĩhũraga honi rĩ, nduonire hau ĩrĩ yarĩ ya mbere nĩ Lexus 570 KC KBG. Katari mwarĩ wakwa kũrĩa arathire. Macio nĩmo maũndũ marĩa mũrarora aciari. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ũrĩ wamenya kũrĩ ũgũrĩtwo rĩ ti mathainĩrwo aingĩ mangĩkũrũnga, ona ti bathainĩrwo aingĩ mangĩkũrũnga kũrĩ ũgũrĩtwo mangĩenda ũbacane. Kũrĩa ngũranĩte rĩ ti mathainĩrwo aingĩ mangĩnũnga kana bathainĩrwo aingĩ mangĩnũnga mangĩenda ũbacane, nigetha mahote gũcontrol indo cia mwarĩ wao, nigetha na wale mahote gũcontrol indo cia mũriũ wao. Bwana asifiwe sana. Tukiaria ũhoro wa makanitha ma Perigamo, tukiaria ũhoro wa kanitha wa Thuatira, tukiaria roho wa Jezebel, nĩ warahũkĩte thĩinĩ wa mĩciĩ, na andũ marenda wĩikarie nĩgetha mahote gũkũterema. Nĩ kũrĩ andũ mahoyagwo ũtukũ na mũthenya mũtigane na mũthuri ũcio waku. Nĩ kũrĩ andũ mahoyagwo ũtukũ na mũthenya matigane na mũtumia ũcio waku, matiendaga gũkuona nake. Nawe wĩ mũtumia kana wĩ mũthuri ũngĩaga ũgĩ, ũmenye nĩ watuĩkire transplanted, nĩ warutirwo, nĩ watransplantirwo harĩa ũkĩrutwo. Na niĩ ndĩ mũthuri ngĩmenya nĩ ndatuĩkire transplanted, ngĩrutwo harĩa ngĩkũrwo, ngĩhandwo harĩa hagĩrĩire, nigetha tũnyitane na mũtumia wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aingĩ ti akũre ihiko-inĩ, andũ aingĩ ti akũre ihiko-inĩ, na nĩ ũgwati. Kũu nĩkuo kanitha wambĩirie kũinainĩra. Ngai nĩonaga ĩno ngoro ndĩnatiga yahe mũtumia wake thayũ ona tondũ ĩrarũgama kĩgongona-inĩ. Ĩno ngoro ndĩnatiga yahe mũthuri wake thayũ ona tondũ ĩrarũgama kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ĩno ngoro ĩtigire yathinĩkania ciana, ĩno ngoro ĩtigire yathinĩkania mũtumia, na nĩguo ahunjirie nginya gũthigina na gĩtambaya kĩa white gĩkaira. Ũyũ mũtungatĩri numba rĩrĩa yuma kũu rũcinĩ nĩ mbara ĩtarĩ ya kũgocithia Ngai. Ruo rũrĩa ruma kuo nĩ ruo rũtarĩ rwa gũkenia Ngai. Ũtigire wathinĩkania mũthuri waku, ũtigire wathinĩkania mũtumia waku. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ ndaimono njũru ũhiki-inĩ kana kĩhiko-inĩ mĩena yothe ta kĩndũ gĩtagwo in-law demonic system. Nĩ system ĩkoragwo ĩ nditũ mũno na ĩkoragwo ĩ ndaimono. Bwana asifiwe sana.
nawe ũngĩaga gwĩtaũkwo ũkaingĩrio system-inĩ ĩyo. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone na mũthuri angĩkua mũtumia akĩingatwo, mũtumia akaingatwo tondũ mwene ũrĩa ũramũheaga security nĩ akua. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩguo kanitha ũrĩa ũbataranĩtio ũkorwo wĩna hinya nĩ tondũ wa mwĩrĩ wa Kristo. Na nĩho ndamwĩrire tũgĩthoma ũhoro wa makanitha ma mũgwanja, ngĩmwĩra nĩ tũkuongerera kanitha ũngĩ ũmwe. Na nĩ njũĩ nĩ mũkũririkana tũkĩambĩrĩria ngĩmatũambĩrĩria makanitha nĩ tũkũrũrĩrwo nĩmo, no nĩ ngongerera kanitha ũngĩ ũmwe na ngawongerera ũrĩa Roho wa Ngai akandeithia. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndireka ũũ kana ndiraria ũguo itoigĩte. Mwathani arogocwo nĩ ũndũ ũrarĩ meciria-inĩ na ũndũ ũtũrĩte meciria-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aciari aingĩ mamũkagĩra andũ o rĩrĩa maramoya kĩndũ, nginya ona arĩa magũciarĩte mamũkagĩra mũndũ o rĩrĩa marakũrĩa na rĩrĩa marakũnyua. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkoragwo wĩ mwega. Rĩrĩa ũrainũka na gacukari, hĩndĩ ĩyo nĩguo wĩragwo baba witũ nĩ woka, maitũ nĩ wokire. Bwana asifiwe sana. Wathiĩ ũguo rũgamĩte tondũ hĩndĩ ciothe thoko itikĩhananaga, ũkaigua iwa mathainĩ rwakĩina rwĩmbo moko matherithie o ũguo, ũgeciria nĩ rwa mahoya. Moko matherithie o ũguo ndũnge mũkũri wakwa na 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 na, moko matherithie o ũguo. Karibuni kaĩ mũthĩ muoka atĩa? Bwana asifiwe sana. Lũkaringithio ũgeciria ũrerwo ikare thĩ mũhoe, no nĩ onire harĩa gatirica-inĩ gũtirĩ kĩndũ mũima nakĩo ngari-inĩ, ona woka ũrũgamĩte moko matheri ũhunyũkĩte kĩratũ. Bwana asifiwe sana. Rwĩmbo rũkainwo rwa kanitha, na tondũ nĩ wagĩtambaya iwa mathainĩ kana iwa bathainĩ kana iwa sister-inĩ nĩ wa kanitha, oĩ nyĩmbo moko matherithie o ũguo ndũnge mũkũri wakwa tũkamũgenia na na na, moko matherithie o ũguo. Nake mũthĩ akamũkĩria moko matherithie o ũguo. Karibuni. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩguo kanitha ũrĩa tũbatiĩ gwĩciria ũhoro waguo mũno. Nĩguo kanitha ũrĩa tũbatiĩ kũrũĩrĩra mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩguo kanitha ũrĩa tũbatiĩ gũtaũkwo mũno nĩ ũhoro waguo, tũgĩ-summarize ũhoro wa makanitha. Bwana asifiwe sana. Cũcũ witũ ainagĩra andũ atĩrĩrĩ, woka ũrũngiĩ ũgacoka ũrũngiĩ, woka ũinie ũgacoka ũinie. Nĩguo cũcũ atũragĩraga andũ. Bwana asifiwe sana. Kotoĩ kameni karĩa ũihũranagĩra nako noko ũkaihũrĩrwo nako. Haleluya. Na inyuĩ ciana mũkĩinũka kũrĩ aciari tigagai kũinũka na wau. Ũrainũka atĩ na manyamũ marĩa metagwo clips, nĩmo ũrainũka namo, nĩ wĩkĩte shopping na nĩkĩo igana rĩa 30. Inũkaga na indo ciĩna hadabu rĩrĩa warathimwo nĩ Ngai. Ndũkamake ona wainĩrwo moko matherithio ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ nyingĩ. Ũyũ kanitha tũkũwĩka atĩa ariũ na arĩ ithe witũ? Tondũ nĩ kũrĩ mĩgambo yahandirwo na nĩyo ĩragethwo rĩu.
nikio urona kwi marakara mahandirwo gatagati-ini ga thuri na atumia na ciana ciao nicio iragetha. Nikio urona mundu ni aroima Nyeri agathie kuraganira Eldoret, akoima Kitale agathie kuraganira Mombasa. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuteithie ariu na arithe witu tumenye ni twathoma uhoro wa Perigamo, ni twathoma uhoro wa Thuatira, ni twathoma uhoro wa makanitha matiganite, ni kuri na kanitha ungi turabatara kumenyerera ithui wa micii, na niguo ndakurire ni ngongerera kanitha ungi umwe, ni ngagweta kanitha ungi umwe. Bwana asifiwe sana. Na kanitha uria ndiragweta ni wa micii. Ucio niguo kanitha uria thahite mbere, nikio daimono irona kanya ga kuingira kana kamweke ga kuingira kigongona-ini kia Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Uingiraga thiini wa mucii kuonia mamu wanyu muiritu uria urahikia, aigua ti muthomu agekira rwimbo rungi iguru rwa ndemano ati mundu ukura ndatungaga wandu, murega akirwo ri ndaregaga akiheto, na mundu ukura ndatungaga wandu. Ukamenya waigua rwimbo ruru rwekirwo iguru ukamenya muthuri guo ni aregwo, waigua rwimbo ruru rwekirwo iguru ukamenya muiritu waku ni aregwo. Mundu ukura ndatungaga wandu. Haha murio wakwa ni ora, haha mwari wakwa ni ora. Bwana asifiwe sana. Perigamo ona kwina thina yambiriirie micii. Kanitha mucii niguo ministry ria ndito muno Ngai atuheaga. Mucii ni murito. Na ndugecirie ni guikara hau support on ngwaci ya mwana wene ni wehoragia mwaki, ndukanende gu support ate ni mundu wa family ria kana ria. Asa wetindie wathire hau ambiririe family yaku igu supportage, no ti ukore family iria ciambiririe ati igu support ti kura urahoya gwaka mucii. Sawa sawa, gutiri kura urahoya gwaka mucii kugu ri. Ini alikuwa na moroiga ati ndiroiga mushroom na ni ndiroiga wau ici muthondeka tutu twa yero tuhana to clips tene turatwarira mathaini ro tene turatwarira mamu wanyu, na ni umenyaga na inyuĩ mwero mwike shopping kwanyu uria munene hagia shopping kwanyu ni uguraga shopping ya 10,000 no kwa muthee werwo wike ugura tumitutu no karora expiry date iria i hakuhi ni mugutigona nyumba guci kwanyu yeko ya 20 kaguku kungi ya 20. Bwana asifiwe sana. Na sana sana kwa muthuri ni kuo gutwaragwo wau ndimenya niki gitumaga kiria kia budget ya kwa mutumia ni matamataga muno. Ndio niki gitumaga ni hau ndi ndamenya no munjirire. Bwana asifiwe sana. Tani ukarora ona mamu wa mutumia ni anoraga kwi mamu wa muthuri. Atangikora mamu wa muthuri arite mbere ri haha tiwe kurira. Ni hau ndikimenyaga na tondu ni tugukorwo na seminar tiga kiungano seminar ya family anije pastor ni wihariirie muno ni uguka nigetha ubundithie andu aya Ngai witũ amũrathime na mwike wega. Ni no kuhitukira ndirahitukira na Ngai ateithie undu wothe turiambagiririo gathie na mbere. Kwina roho wa kuhunithia kigongona-ini giki,
kwina roho wa guthatithia kigongona-ini giki no nyite uria ndiroiga kwina roho wa unuhu urugamite na wihithite muno au jokira habu niguo ugithi kwa mutheri ndumatagia shopping no ugithio kwanyu wega kinya thabuni wa gwithamba na gutire handu ha kuigirira na thabuni gaka kahinyagwo wina makwanyu magutire sink no ni uroya kwa mutheri na gwi sink nduoyaga uga methambe na sunlight kana kibande ati nigitheragia rukunguro kegero tuteithia hau niho mĩciĩ ikinyĩte Ngai atuteithie muno ta njĩra ũndũ mwega ũrĩ weka iwa mathainũ kana iwa fathainũ ta njĩra ũndũ mũũru ũrĩ weko ona ndĩ mũthuri tareke njuge ũndũ mũũru ndĩndekwo kana ũndũ mwega ndĩndeka Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ agaga ũndũ mũũru ũngĩkwo ai ndũtũraga ũkenete araika nĩ matũraga matu-inĩ makenete no matũraga meyohete indo cia mbara metereirwo wa gukinyukia mai erwo akinyukie mai mathererie thi wa ruhuho akerwo arekereri rugoka ruthirikite rukeita ngoma cia kama kometereire hani Bwana asifiwe sana no nĩ njũ inyuĩ mũtikĩhana ũguo inyuĩ mũrĩ andũ ega Ngai tũrĩ ũrutani-inĩ ona ndakũgweta ti kuga atĩ ũguo nĩguo hana Mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana no ũguo nĩguo gũikaraga Ngai witũ nĩ arĩ tha kanitha ũyũ wa mũciĩ nĩ ũkwenda ũmenyererwo tũgwĩka atĩa tondũ mĩgambo ĩmwe tũragetha ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ mĩgambo yarĩtio ruo rũmwe tũragerera thĩinĩ wa ruo nĩ ruo rwahandĩtwo marakara tũragetha thĩinĩ wa mĩciĩ na magaciara gĩkuũ na marakara tũĩ nĩ mũtino nĩ marakara mahandĩtwo mĩciĩ-inĩ Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ tũgwĩka atĩa ariũ na arĩ a ithe witũ tũkũrora nakũ tũkũgerera njĩra ĩrĩkũ nigetha kanitha ũyũ wa mũciĩ ũrũgame nigetha kanitha ũyũ wa mũciĩ ũgĩe na thayũ na nigetha kanitha-inĩ iria tũgũthiĩ gũkorwo kwĩna ngwatanĩro njega Saitani athegethire irima thĩinĩ wa mĩciĩ aingĩragia heho kahora no menye ngĩaria rĩ ona ni nĩ njiaranĩirwo na airĩtu na nĩ njiaranĩirwo na anake gwitũ kwanja tũrĩ aingĩ twĩ mũgwanja tũrĩ anake 5 na airĩtu 2 na niĩ gwitũ nĩ niĩ namba 5 gĩkũraihu mũno ndĩ wa kau rora njĩra itanaganda ũguo ngĩaria ũhoro wa in-laws njorotete bande ciothe niĩ nĩ njũĩ ũrĩa mũtumia wakwa aiyũkagio gwitũ ndibatiĩ kũmũiga ũrĩa marenda Bwana asifiwe sana nĩ njũĩ nĩ ngoragwo ngĩmenya ingĩthiĩ ũyũ nĩ mũcogothi ũyũ no oke kũgĩra magoti ma gĩthirĩ wao ũyũ no oke kũgĩra mĩgũnda ya gĩthirĩ wao ũyũ no oke kũgĩra jacket ya gĩthirĩ wao na ngamwĩra nĩ njĩraga Reverend Rachel ũyũ no agĩre fethiti ũyũ nĩ tũciaranĩirwo no ahana mũrũ wa mũragani Bwana asifiwe sana ũguo ngĩaria ndĩraria both sides na ndũkanoige kwanyu andũ nĩ perfect kwanja kuo ngiuga nĩ perfect ati andũ nĩ ega nĩ makwendete nĩ woru biũ hĩndĩ ĩrĩa ũgeciria wĩ mũndũ kũrĩ ũgakora kĩndũ gũtarĩ
Bwana asifiwe sana. Ni menyaga ona we ni uwi na nikio tumaga wone mundu ure mumiranitie ngoro nake muno angikuhitiria riria muthuri agutiga kana riria mutumia agutiga wiciritie niwe gugutirira ugakoraga he ucio niwe urakunina. Nitwathire haha ndeia gwa cucu witu tugikora mutumia uhikite miaka 24 akirutururwo mucie. Athuri na inyuĩ nĩ mũkwendwo mwĩbange tondũ nĩ mũrĩ twana tũingĩ mũno nja. Tiga tũgũtua twana tũu atĩ tũtirakuona, nĩ tũrakuona we mũthee, tũgakuona ũguo tũgakuona. Wĩbange tene tũtikanoke na mabanga hau kũingata nyina mũnyinyi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kanitha ĩno ya Kanana niwe tunyanĩte indo mũno, niwe yũraganĩte mũno, niwe nyũrũrĩtie wĩra wa Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Na wakorwo wĩna kana na hau ũkeraga mũtumia na niĩ rĩ kwĩrĩ ndathire gũcera ngĩhĩtũka ũguo ngĩcoka ũguo niĩ ndiendaga ngĩkora nĩ harĩ na kana. Tondu andu aria turutaga wira nao ri na andu aria tuhunjagia nao ri arume ri gutiri muhakure, wote ni watu wa Mungu. Tondu mundu muhakure ni utangiona thamaki-ini wa Ngai, utangitonya thamaki-ini wa Ngai. Kwa hivyo wamepitia kwingi hapa na pale, na saa zingine unaweza kuwa umepanda mbegu. Hiyo mbegu ipalilie mzuri na uambie mke wako. Sasa tutaongea hata Kiswahili ndiposa hata hawa watu wengine waweze kusikia. Amen. Am I speaking to somebody please? Bwana asifiwe sana. No tirĩrĩa mũthuri ahuruka mutumia waku akoimagĩrĩrwo nĩ kĩmũndũ kĩna wehe kĩhana mathai. No niĩ ndiũĩ kũrĩa ithe ndikwĩra gwitũ niĩ no nĩ ndĩhana aciangi aitũ othe nĩ airũ ta kanyamũ gaka, no Ngai witũ akĩrĩ mwĩhokeku. Rĩu waithĩra ndagĩtũraga atĩ nĩ tũgũkĩũria. Bwana asifiwe sana. Ukona na kai mũndũ na tondũ ndĩmwĩtaga my brother kai nĩ mũirũ biũ, no Ngai akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ. Yes, Bwana asifiwe sana. Nĩtũtigei gwĩtua araika, tũtirĩ araika. Sisi sio malaika. Nĩ kũhonokio tũhonoketio nĩ Ngai. Nĩ kwamũrwo twamũrĩtwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũtherio tũtheretio nĩ Ngai. Kalore wega tene tondu rithia wathi hari irima-inĩ kona muthu na rĩngĩ nĩ kĩmũndũ gĩceke kĩraihu ũkari mũndũ waikie tĩri wahana mũthuri wakwa rĩ nĩ irigithathi rĩake rĩrĩateire. Warora maũthĩ ũkona na kayũyũ nĩ gĩthire. Warora hips ũkona na kayũyũ nĩ gĩthire. Mũtheri ũyũ tatigai ũhinga andũ a Ngai, tarekei tũtige ũhinga. Bara ikambĩrĩria. Nĩ wanyuĩte iria rĩtarĩ rĩa gatete gaku, rĩkĩgĩa na umithio, rĩkĩgĩa na maciaro, tiga kũrĩkana. Mũgĩkũyũ oigaga ngware ĩrongoragia mũngwethe. Bwana asifiwe sana. Iyo nĩ thimo ya Mũgĩkũyũ na tiyo tũkũhũthĩra twĩna thimo cia Suleimani haha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngware ĩrongoragia mũngwethe. Mũndũ ũrĩa wĩna gũtũ gwa kũigua igue, mũndũ ũrĩa wĩna maitho ma kuona one. Rekei tũtige gwĩtua hũrĩ njũũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ arĩ ũhonokio ũrĩa tũhonoketie naguo.
Tari twana tu twaku ri tutakiri twa ithe nongi urakimenya gaka ke igego iraihu ni ka baba uria wana haria kianda gaka ke igego kiria ni ka baba uria wana haria kianda gaka nako kena ritho rimwe itungu ni ka muthuri uria wana haria uria wendagia nduma tuothe tutandatu gutiri kena ithe nongi. Bwana asifiwe sana. Riu nawe mutumia ugakiumbura ukoiga riria wanyititwo mutheri Roya njirite ni eguteng'erania na kesi iyo na tondu ngoro yakwa ni kwendete muthuri wakwa, ngoro yakwa ni theru, Roya agiteng'erania na kesi yare magiteng'erania nanie ukoimbura riria urari njera ri kana riria urari hatikaini ri. Ni ndathire kuria wira kwa mundu ngikora ndi hatikai tunikachoroge wa makara ndugu sena jokeroiga. Bwana asifiwe sana. Kaito ni mwihokeku. Haleluya. Turari uhoro wa kanitha wa mucii, kanitha wa Kanana. Uyu ni kanitha wa Kanana. Na kanitha wa Kanana ni ndamwirire ngimanjitikiria ituongerere kanitha ungitwarikia maya no korwo wi witu. Bwana asifiwe sana. Nigetha tukiumie horo-ini ucio. Haleluya. Uguo ni wega kwaria maundu maria mariho. Mutungatiri wathire kuiyukia kana anjithite kiungano-ini giake agithi kuiyukia kana ni ndathiite ni endaga ndimwone uria ciana ciyukagio karia aiyukirie ka mbere gikarora ni njui kurora ngimurora ngimuheherera na gaka ni gaku akiginya kuguru ndirakuhe horo wa guku Nairobi na ngwira ndiaragia matuhuhu Bwana asifiwe sana. Tareke tuingire thiini wa First Timotheo tutirihe maundu macio mothe na Timotheo wa mbere 4. No riri roho ni oigaga atekuhithirira ate matuko maria mathutha andu amwe ni makeherera urutani uria wa witikio marumbuyagie ma roho maria mahenanagia na morutani ma daimono. Haha ni kwenda tuine rwimbo nigetha unyite tondu ni mendete kuhenania, ni mendete kuhithirira muno na morutani maria mararutana namo ni ma daimono. Aria. Bwana asifiwe sana. Tuine rwimbo. Roho ni oigago muno matuko maria magoka andu amwe magatigana na uhoro wa gwitikia Ngai makaigua maroho maria mahenanagia na morutani ma daimono. Rekei tuine ithuothe tondu wohinga wa andu aria maragia mathara na mome mathara ni mehia mathara na meciria magoro ciao acio riu othe matuire maria hiuta macinitwo na kigera kiria kihiu muno makiria
Kĩrĩria haha. Acio nĩo makanagia andũ a thĩ yothe ũhiki wa kĩgongona kĩrĩa gĩtheru, na makera andũ a Ngai othe marege maathani marĩa Ngai aheire andũ arĩa atheru. Kĩrĩma-inĩ ni maathani marĩa Jehova aheire Musa, na maathani marĩa Jesu aheire atũmwo, metagwo muoyo na inyuĩ tungatĩrai. Jesu nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũragia mũndũ muoyo. Nĩ Timotheo wa mbere 4. Sawa sawa. No rĩrĩ, Roho nĩ oigaga atekũhithĩrĩra atĩ matukũ marĩa ma thutha andũ amwe nĩ makeherera ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio, marũmbũyagie maroho marĩa mahenanagia na morutani ma ndaimono, nĩ ũndũ wa ũhinga wa andũ arĩa maragia mathara, o arĩa matũire ta moretwo thamiri ciao na ruoro. Bwana asifiwe sana. Thamiri cianyu nĩ ta kuorwo ciorirwo na ruoro, ona nĩ iguoyohagio. Umĩra mbere. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai kana ningĩ nĩ mumire kanitha kakĩritũhire? Mũrĩ o kuo? Mwathani arogocwo arata Ngai. Namba 3 Timotheo wa mbere 4. Take tũthome kamũrani ga 3. Acio nĩo makanagia gũtikanahikanio na makagirĩrĩria andũ kũrĩa irio mĩthemba ĩmwe, o irio iria Ngai ombire nĩguo ciamũkagĩrwo na ngatho nĩ arĩa metĩkĩtie makamenya ũhoro ũrĩa wa ma. Wamenya ũhoro ũrĩa wa ma rĩ, nĩ ũkũmenya nginya ũhoro wa mĩrĩre, nĩ ũkũmenya nginya ũhoro wa mĩhumbĩre, ona ũhoro wa kwaria ũhoro wa ma na waria ũhoro wa ciana iria wĩ nacio. Amen. Kana mũkwendaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ maandĩko thĩinĩ wa na ndakũinĩra rwĩmbo nĩ wanyita rwĩmbo rũu rumĩte haha. Nĩ wega kũmenyaga mũini wa rwĩmbo rũu atungĩte rwĩmbo rũu ibuku-inĩ rĩrĩkũ, na nĩ ngũmũthomithia ũhoro ũcio, tondũ nyĩmbo nyingĩ ciĩ thĩinĩ wa kĩroho ci maandĩko-inĩ nĩ nyĩmbo nyinyi mũno cia kĩroho itoĩ harĩa irĩ maandĩko-inĩ. Na sade nĩ ndambĩrĩirie ũhoro ũcio njatha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na ngĩmenya kũrĩ ũtungata ũrĩa Ngai ũyũ ũngĩ nĩ wĩkĩtwo copy pasting mũno. Na ti ũru, tondũ nĩ wĩra wa Mwathani. Reke tũthome kamũrani ga 4. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩ, kĩndũ o gĩothe kĩombirwo nĩ Ngai nĩ kĩega na gũtirĩ gĩa kũregwo, o gĩothe kĩngĩkorwo nĩ kĩamũkĩrĩtwo na ngatho. Kamũrani ga 5. Tondũ nĩ kĩrĩkĩtie gũtherio na ũhoro wa Ngai ona kũhoya. Nikĩo nĩ tũrĩkĩtie gũtherio na ũhoro wa Ngai ona kũhoya, no nĩ tũciarĩte nja ya ihiko, nĩ twahikire na ciana. Bwana asifiwe sana. Tigaga kũhenia mũndũrũme ũcio atĩ ndũrĩ mwana, atĩ wewe mũirĩtu gathirange. No kĩrorwo mũirĩtu gathirange rĩ, haha ndũrĩ gathirange. Nĩroneka haha nĩ ũitĩte maĩ na haha ũguo. Bwana asifiwe sana. Nikĩo maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ kĩrĩkĩtie gũtherio na ũhoro wa Ngai ona kũhoya. Nĩ gũtherio tũtheretio na ũhoro wa Ngai na kũhoya. Na no tũtherio na ũhoro wa Ngai na kũhoya, mĩciĩ nĩ kũrũgama na tũtige maheni. Wakorwo wĩ ciana 4, tiga kuga atĩ ici 2 nĩ cia your sister. Uga ndĩ ciana 4, niĩ ũranyona haha. No menye gwitũ nĩ kũrĩ mũgambo. Mũndũ ũrĩa ũkahikia mũirĩtu wa ciana 4 nĩ akaheo mũgũnda ũrĩa tũngĩkaheo. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ tũranyita. Haha niho tũgwĩrĩire. Na haha niho tũrĩire ariũ na ithe witũ. Na nĩ tũrorwo nĩ hinya nĩ tondũ wa kwaga kwaria ma. Atĩ nĩ ũgũconoka, atĩ kanitha ũkuga atĩa, atĩ andũ mekuga atĩa. Uga ndaciarire ngĩamba ngĩinũkia mũirĩtu kwao, ndaciarire nja ya kĩhiko. Bwana asifiwe sana.
tondu mundu angikorwo mwihio undu-ini umwe wa maundu macio niguo maundu ma Alawi iroiga ni akoimbura undu uria ahititie. Na nikio ndaguthomera Timotheo wa mbere 4 no micokere yothe wi wiki na uine rwimbo ru ndakuhe. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mwihokeku. Nigetha riri uthererwo ni ngoro. Githe duonete mohiki mathoni maranyitithanirio kanitha-ini, mohiki mathoni. Ukona muiritu oriri aroiga atiriri ati nindiri kwendaga itegũtigithĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the magĩthi kuga Ngai mũriũ mutumia goka mũtungu na kitenge na twana tũnana tũhĩ twĩrĩ tũtungu tũirĩtu twĩrĩ tũtungu abotige kuga ameni ũtanarĩkia ameni rĩ ona gaka kana tũtũ twana nĩ twake na niĩ nĩ mutumia wake ũrĩa mũkũrũ thoni kahumbwo kĩgongona-inĩ. Ũguo thĩna wambĩrĩirie mĩciĩ ndiĩ kana wanyita. Ukona muthuri uka guku Nairobi, amen, aratu atiriri ndari mutumia atigire gicagi. Korwo huthire kiugo giki gia Gikuyu na ni kiritu, korwo arume aya ni ahakure ti uthamaki wa Ngai ni maciarite nanja, ni gutherio matheretio makamurwo ndiri umwe ni gutherio theretio ngamurwo na tondu ni kirikitie gutherio na uhoro wa Ngai ona kuhoya tondu ri kindu o giothe kiombirwo ni Ngai ni kiega na gutire gia kuregwo o giothe kingikorwo ni kiamuritwo na ngatho. Bwana asifiwe sana. Kei tutigae gwitua special machine itu tutigae gwitua uria twituaga alafu tuhonokaga uhonokio wa thoni ti uhonokio wa kumbura. Bwana asifiwe sana. Amen. Kayo mothe muraigwa ta mutekuhothana ni ngwendaga muhothe andu a Ngai. Rutai kibeti kana muoe thimu. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa mucii no nginya twariririe na no nginya twarie uhoro uria wama. Kigongona kia Ngai gigacamba na gigaconoka ni tondu wohinga wa andu aria maragia mathara, ni tondu wohinga uria wikuo na andu. Kigongona gigaconoka gwaku mucii ukarumwo ni tondu wa guconorithia kigongona kia Ngai, ni tondu wa kunyararithia kigongona kia Ngai, handu ha kirumi guthenga gikongererwo kingi. Bwana asifiwe sana. Thina ucio koneka ukonaga yo mathaini ru ni ra support uteo we na ni muhonoku ni wa kanitha ni ukuaga Bible haria na rwimbo na maandiko manene semaga ugitonya nyumba ya Ngai semaga ugitonya nyumba ya Ngai muru na mwari wa ithe witu semaga akuite Biblia na niwe oroiga uteo no ikirikaniro giothe. Bwana asifiwe sana. Na hali aroiga semaga no gwake mucii ndasemete akagia na muthutukanio wa maundu thina ukambiriria. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Njika ni twataũkwo tiga kũgweta andũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Takia ngũcokerere rĩngĩ maandĩko maya me thĩinĩ wa Timotheo, tondũ ndĩrona andũ haha makĩandĩka message ta mamaka nĩ maandĩko maya. No rĩrĩ roho nĩ oigaga atekũhithĩrĩra ati matuko maria mathutha andu amwe ni makeherera urutani uria wa witikio marumbuyagie maroho maria mahenanagia. Nie ndikuhenania. Bwana asifiwe sana. Na tutirikitie uhoro wa kanitha wa mucii uguo ni tugathi na mbere wi hau na no wende kuhonoka
no wende kunengera na muturire waku kuri Mwathani. Bwana asifiwe sana. Uga thutha wako. Jehova Ngai, ndatua matua mega na marumu makuhonoka na kumbura na kuga Jesu ni Mwathani. Honokia andika ritwa riakwa ibuku-ini ria kiririkano na wandike ritwa riakwa ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Ni ngumbura guku thi nigetha nawe ukanyumbura iguru. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndanengera na thuria na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya mahonoka na metikira kumbura na kuga Jesu ni Mwathani. Ngai maririkane ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nigetha amathomithie na amateithie na marute maundu maria mari thiini muno ma kiugo kia Ngai no thamaki wa Ngai thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwike wega. Ngai etikira muthenya wa ruciruci ni tukonana na Ngai angiguteithia ndukaigue thina kuhotha. Sawa sawa, ndukaigue wina thina kuhotha, no nyende muhothe. Ni nyendaga rimwe mukihotha na ngamuririkania mukahotha. Bwana asifiwe sana. Na kuhotha ni kiria mundu ena kio. Namba cia thimu ni icio 0721 237 982, 0722 475 44, 0720 44 34 64. Na paybill number ni 41981. Aria mari bururi-ini wa Kenya aria mahuthagira paybill number na aria mari mabũrũri manaja mahotaga kuhuthira paybill number, Ngai amũrathime. Ni mutukenagia tondu ni muhuthagia horo ucio muno, tondu kuriha na account number ni kuiga mbeca account-ini direct ya kanitha. Ona aria mahuthagira account number citu, Ngai amũrathime. Amen. Tuonane rucio. Ino ni Theophilus TV. Amore, diga igo twe, gai
kwa Firauni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju tũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka iru kĩmenyai, ũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Tigai gũtuĩka iru kĩmenyai, ũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Yesu mwega na mũtugi, mũigua na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire igĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ,
andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe